Let's use this one. Yes, Papa. Karibu sana. Your Lordship, Bishop, the family of Mama Jerry. Ni ndarora maha njitagwo Ndagĩtarĩ mũnene wa Gĩcũgũ na nĩ njũĩ rĩtwa rĩu ti Bishop ũngĩnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe tu niĩ ũyũ nĩ cũcũ njuge kaũndũ kamwe mũciĩ na ndĩrũgamĩte haha on behalf of Mama Jerry's family tindĩ mũndũ wa nja nĩ mũndũ wa gatagatĩ erwo rĩu arimũ gĩanaina mwana ũcio niĩ ndatwarwo Gĩtũri primary school na nĩathomithagia kũu na ndangĩndora ona hanini ĩgũkwami agire rĩu thomithia Gĩthũngũ rĩu hau nginyĩte ndĩ mũrutani wa university ĩtikĩgerete na mũndũ rĩu ugire ũguo itũra rĩgwe nĩ irathime reke njuge ndanahĩtia tondũ twĩna professor, the old professor is my grandfather, the other professor is my uncle, I am a doctor, we have a Dr. Joka, we have a Dr. Kimani Nagegi, and I'm also proud to say that my chairman at the university, Dr. Kenyatta University, Dr. Peter Wamani is around, he also accompanied me around inside the school.